Ngirimiti ya hamwe ya mabũrũri ma Afrika harĩ kũgwatanĩra kiwonjoria ni ũmwe wa maũndũ marĩa maratanywo kwambatĩria wonjoria gitaro-ini giki na makiria ma gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana. Zack Ngugi ni mũtaaramu wa arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ wonjoria. Na angorwo ni trade tuge wendia wa indo across mabũrũri macio ri acio 16 marau nĩ maretĩkĩrire na yangi rĩu me 43 marauga atĩrĩrĩ nĩ tũkweheria 90% ya tariffs iria cirarĩhio indo iria irima mabũrũri-inĩ ma Afrika. Iria 10 rĩ reke tweherie kahora nĩ kuga rĩu angĩkorwo ndĩrarĩhaga ciringi 100 gũtwara indo Uganda 90 nĩ cieherio. Wona Ngirimiti ĩno yakindĩrwo nĩ mbunge cia mabũrũri marĩa mombite ngwatanĩro ĩno, muingi wa gitaro giki ũgũkorwo wĩna wĩyathi wa kũrutĩra wĩra na gũikara bũrũri o wothe wa Afrika, kũgĩa na wĩyathi wa kwĩgwatĩra indo ta mũgũnda hamwe na kũheo mĩeke ĩiganaine ya kĩwonjoria na kĩwĩra. Atĩ mũndũ wa Uganda akĩ-apply wĩra nawe waikia application we wakorwo we nĩwe wahĩtũka kũmũkĩra ũkaheo wĩra ũcio. Number 2, Kenya tarĩu na njarĩrie andũ aitũ rĩu a Gĩkũyũ tondũ mĩgũnda nĩ mĩthiru rĩu nĩ mwahingũrĩrwo njĩra ya gũthiĩ gũikara kũndũ wambĩrĩrie biacara Rwanda na ũikarage Rwanda ũtekũgio na visa ũtekũgio na kwenda passport ya Kenya na maũndũ ta macio ũgakoragwo wĩ mũndũ wa kũu. It is the beginning of a journey to bring together African states as one economic trading bloc. Haria Kenya na ahũri biacara nĩ kuga nĩ marĩkoragwo magĩkenerera mawega kĩondo rita arĩ nĩ hamwe na gũthengerio igoti na makiria ma gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana harĩ indo iria irendagio gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Ningĩ ya Kenya nĩ marĩkoragwo na mweke mwega wa kũgũra, kwendia na gũtuĩkanĩria indo gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma Afrika. Ningĩ nĩ kũrĩkoragwo na thiritu nũmu harĩ ũrĩhi wa magoti hamwe na ũthũrĩmi wa wagĩrĩru wa indo na njĩra hũthũ. Ningĩ nĩ kũrĩkoragwo na gũthengio kwa magoti manene marĩa maragathĩkagwo rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mabũrũri maya. Ningĩ nĩ kũrĩkoragwo na ũhoti wa gũikia kayũ na kwĩgwatĩra thoko ya hamwe ta mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika. Angĩkorwo niĩ ndĩrarĩma mboga cia brokoli harĩa haitũ rĩ cikorwo cirarĩ na customer arĩa me Nairobi peke yake rĩ rĩu nĩ ndongererwo customer angĩ atĩ to Kenya ingĩendia no ndware Uganda no ndware DR Congo no ndware South Africa to rĩa wonaga South Africa magĩtũrehera indo gũkũ ũguo. Ĩndĩ ona kũhana ũguo mabũrũri 16 matinakindĩra itacukia rĩa kwĩrigũra mĩhaka kũrĩ mũingĩ kuma mabũrũri mangĩ. Ĩndĩ Ngirimiti ĩno ĩrabataranagia kũnyitwo mbaru nĩ mabũrũri 22. Bũrũri wa Nigeria, Eritrea, Uganda, Guinea-Bissau na Burundi matinakorwo makĩnyita itemi Ngirimiti ĩno gũkĩhũgĩrwo maya gũkorwo nĩ maretigĩrire gũkorwo makĩninwo hinya nĩ mabũrũri mamwe marĩa meyũkĩrĩirie mũno kĩwonjoria. Bũrũri ũrĩa mũnini tuge ta rĩu Uganda kana bũrũri ta DR Congo makarora Kenya makona Kenya is a powerhouse. Economy yao nĩ nene gũkĩra itũ. Economy ya South Africa nĩ nene gũkĩra itũ. Economy ya Nigeria nĩ nene gũkĩra itũ. Kũngĩtuĩka basi rĩu indo marĩrehage o ũrĩa menda rĩ ithuĩ tũmeherie 90% nĩ kuga rĩu ithuĩ roko industry nĩ ekatia nĩ yakua. So the most important issue now is to make sure that transport is available. Mabũrũri ma Afrika maiguithanĩirie kũmba thiritu ĩno kũrĩ mwaka wa 2012 ĩndĩ ndereti ĩno yanjĩrĩirie kũrungwo kũrĩ mwaka wa 2015. Mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtetera ngwatanĩro ĩno na kũrĩa hĩndĩ ya kũiyũkia matamu ma wathani wa ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake anĩrĩirie ũheani wa visa thĩinĩ wa rĩingĩrĩro rĩa bũrũri kũrĩ raia kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika.